Magwita mugira nika. Ni. Gundi nyumo. Chake ile yako na mambura. Wega ni atia. Ndoto ikara motorera waku muthuri. Waikara uria ui. Ikara uria ui. Niguo. Ndugathikiririe uria maroiga. Ni tondu wa riri. Yes. Hatie bata utinde ugiteithia andu magacoka marie ndeto ciaku. Na mugacoka mukorwo na oicuaini murio hamwe. Koguo ndabuga ndo amateithirie. Tiete undu wekire munene magiteithika nigetha makona muoyo. Whatever you did to them meant nothing. Na weekend ro by the heck out ndiguite na garama kia muno tondu ndiguite mundu gwitwo uri atiriri uria wetagwa Kalonzo Musyoka. Alonzo Musyoka narugire atiriri ati mundu kuigua akiuriririo ni DP ri amwire tiari. Yes. Ndiguite Kalonzo igogu aiga atiriri kuringana na uria oira irari. Atiriri Kalonzo no mwitikie Kalonzo ni hatiri wira tungirutithania nake ono mwe. Ngwira mundu ucio ni ndagituika murata ono mwe tiera tungirutithania nake ni ucio murarikanira nginya na mukarikanira mbeca mukadeposit rucio account-ini utuko wa kuhurira agwa nimeona ni kama hapo tunaweza gogwa ona riri haria ndamenyire haria hatumaga weke ati mage kuiguithania na Raila ri ni hari ha paybill ni uririkanaga hindi ro maigite kiria nacane ya hara methere arutani misa ni maruta kana mani arigitani maigite matire biao ona ni maigite matire mbeca na magikiwa ni makwenda guthii nginya magotire na maundu maria mangi ni makiendaga thendi wanyita haria Kalonzo ekiri ati augaga ni irwo maiyori ni haherirwo ni baba we anyite kiria anyite paybill number wajita hau ni hari mbere haria hatuma Kalonzo akaigua uru na maria ri makiaria me hamwe ri Kalonzo eraga Raila atiriri we nwe turanyita mbaru niguo me hamwe amwiraga we munene we nwe turanyita mbaru mauma njari Kalonzo akauga atiriri ai ndari ndikerekereria mundu ri njukite namba igire maita maingi muno ndi mundu ikereke Wala ni dalili ya kwa kujitwa mbaru. Haria hangiri hatuma Kalonzo akiro gwa kona relationship yake na Raila tijaga ri ni haha hinde ya kwihitithio kuria Uhuru Park Raila ri maundu mothe mari tiari nigetha ona miguna ari tiari na andu acio makaria wega wanyita Raila we mwenyewe ri akirite oguo ri tondu ni Kalonzo ri akimenya we ni kuiguaga ni kuigua ri kwari kwihitithanagio tondu ndi jona twathie haria miario-ini ri ohata kuo ni urenda wihitithio ari we akimenya we ni ngukuonia uhoro akinyita mundu witagwo Wetangula na no ungi witagwo ria ni Mudavadi ari hagwaga Mudavadi na oguo rona okeo oguo mari mundu tariho ni Gideon ndariho akimerenye muthie mwihingire nyumba handu amutikaigure mutikahingure na we Kalonzo tugathi gukoma ikamba-ini anita twakome gwaku Mudavadi ndukarare gwaku Wetangula ndukarare gwaku muke na nguo cia gwika atia cia gucenjia tutigirire thirikari ndiramenya haria muri nie no nie ngurara gwakwa anita no nie tu ngurara gwakwa tondu nie ri ni gutiri undu munene mangika atia mangijika na ndingienda riu tuwike ninge matuwike ati matunyita ithuothe ko tigukorwo handu hamwe inyu muthie mwike atia mwihithe handu na agikimera kuria megwika atia mekwihitha agicoka akimera atiriri ona thimu ri ona thimu mutigakorwo nacio Kalonzo rehe thimu Wetangula rehe thimu akimetia thimu akimanengera kamuri kamwizi gatangiturangwo ni undu wa guturangire munyite mulika mwizi ero muri atatu oguo ino ri mweterera namba kuma Nigeria mwarora uguo muone namba yo ni ya Nigeria +478 mwana namba umenyo ni Raila Odinga calling ya ndiri undu ungi ucio ni Raila Odinga calling
mathire makĩhingĩra andũ maumirio kũu nĩ ng'aragu Raila apicĩtwo marutire kũndũ gũtakĩrĩ nginya TV gũtiarĩ nginya TV harĩa maikarĩte rĩ maigirwo handũ hatarĩ nginya TV magĩeterera namba ĩno ya kĩrĩa Nigeria etera namba ya Nigeria ai magĩrwo gũthiaga atĩa marĩa hingĩre handũ anyita rĩu Kalonzo rĩ akiro ũguo rĩrĩa macemania rĩ ĩtondũ nĩmacemanagia magacemania na Raila athiaga agakira othe makamwĩra we nĩwe 2022 nĩ wewe tũrarũgamia nanyita macomoka hau makĩhũrwo mbica rĩ nĩ andũ a mohoro rĩ Kalonzo akĩga mũtikambe kũhũra nĩ kaũndũ ndĩrenda kuga rita rĩrĩ ndirarekereria mũndũ atĩ nĩ ngoretwo ndĩ vice president mĩaka mĩingĩ mũno koguo nani rĩ nĩnũgamĩte nao nani nĩ ihinda rĩakwa rĩu rĩu rĩ ũreciria ona Ruto mũndũ wa gũtonya he Kalonzo oro ũguo Kalonzo ekũmwĩra atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire rĩ ndarĩ hau hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ĩyo niĩ by the way ona ndietagwo deputy ndetagwo vice koguo he maũndũ maingĩ njũĩ gũgũkĩra na rita rĩrĩ rĩ ndirĩ mũndũ ndĩreka atĩa ndĩrarekereria ndĩrathiĩ thuru nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ by the way athiĩte thuru nĩauka na kĩrĩa na kura 800 Kalonzo okire na kura 800 oka na kura ici 800 rĩ erire andũ kwa gate marũ akĩmera atĩrĩrĩ niĩ ngũikara haha no nĩ njũĩ ndĩrĩgera kũu gatagatĩ-inĩ na matirĩ nyona kuma hau mĩaka 5 rĩ yake na Raila rĩ yarĩ ya kũrania nũ gũikara mwena wa Kibaki mwena wa right nũ gũikara mwena wa left supremacy na muthia rĩ Raila rĩ Raila akĩoneka tarĩ weka atĩa waikara mbere tondũ gwakinyire handũ tũkĩambia kuona Raila nĩ ũraikara mbere mwena wa right nake Kibaki athimĩra ũguo akĩona we Raila nĩ ũraria mũno gwĩre thirikari siasa sio mchezo rĩu ũraigua andũ acio makiuga ũguo ũguo makiuga harĩ o kũrĩa marĩrora harĩ o kũrĩa marĩrora tondũ ndamekĩra mathabu rĩ na ndĩraiguire kwanja kũ-launch campaign njega ya kĩrĩa rĩ ya president rĩ ĩrenda kĩndũ ta birioni 4 ĩyo nĩyo capping nĩ kĩndũ ta birioni 4 ndamekĩra mathabu ma mbia rĩ ũrona piũ au Kalonzo nĩ magũchike nau Kalonzo ndangĩtĩkĩra kũruta onakĩ anaweza president ndagwĩka campaign kũruta mbia nĩkĩambĩrĩirie kũgera tũcĩra tũu wambĩrĩirie kũgera mbeca rĩ mbeca nĩyo tisho kubwa na mbeca icio cigũtĩkaga atĩ mũndũ ekũhota gwĩka campaign atekũhũma itirĩ na andũ aingĩ Kenya itirĩ na andũ aingĩ Kenya no menye ciaca ambagia tene tarĩu ũmenye kwĩ andũ aingĩ mũno mekĩte campaign andũ mareka campaign proper nginya Jimmy Wanjigi ndĩramuonete mũthenya ũngĩ nĩ aracokire tirĩrĩ-inĩ arakua mabuku hena mabuku aroka namo makuonania ũrĩa thirikari citarutĩte wĩra kana campaign areka tũmwĩre ũma ena ka problem enako na gĩtwethe bypass sasa nĩ amenya atĩrĩrĩ tũmwĩre ũma na igarĩ amenyete Uhuru ndararũgama koguo rĩ gũtũgĩthiĩ kũhũra thirikari atĩ na mũtongoria wa bũrũri hau agũkwaria rĩu maũndũ mangĩ kĩrĩa wĩ ũngĩka no ti kĩrĩa gĩtekĩtwo tondũ Uhuru ndareka atĩa ndarakĩrũgama ndũkĩkuĩra andũ tũbuku tũbuku arakua arathiĩ na tuakera andũ reke ndĩmũikarie ndĩmuonie thirikari ndĩrutĩte wĩra na rĩu kũu no kwarĩhũrĩrwo mũrĩ oka bypass tũmwĩre campaign ĩrĩa endaga tũmwĩre ũma aratigire heana mbia handũ ndĩraigua aratigire mbara na kuga kama bypass andũ aregete andũ
Ego ne bare rarwitwo na kou ri. Andu angi maraboca gukomba Fuliza. Nigetha onekere agibia. Ne bare ratigire na kou. Riu koguo ni koigwa ndakwira atiriri. Of other people. Yes. Of other people. Kalonzo Musyoka ri is a politician. Yes. No ti mundu ngikara thi umutrust ati biu igana kwa igana ati mwithabari imwe ni ahundukaga mwana mutige nini gukinya ni ahundukaga mutige nini gukinya ithe ndari haria kiria gwaoka ti kwa kiri ithe ndari gwaoka gwaoka ni kwari oka yes na riu arakira kirakera mwetangura atiriri we gitikiria kinene uri waria kirari kiriku akamura minister wa foreign affairs ucio ni betangura akoria Mudavadi atiri iwe nawe ni hehiko ndacamire ofaici akamuria atiri mberi igana mberi igana ndacamire ofaici ni ndararire 5 ndanakorwo akandiki minister wa education wa Girigaca in a special envoy wa peace wa peace kule South Sudan ndatumire bururi ucio gira thayu ritha ri ndingerekererio na Raila ti mundu arekereria wakamuria wina mbia ona Ruto ni ongeaja thene nduike vice wake aiga ndarenda vice ndarenda arenda na meko na Ruto nigetha we ikarire kiria kia mbere Ruto gikwa ri vice arenda Ruto akorwe vice we ri yes akorwo kiria president ithe tukwirorera turi guku ngai ni agutuiga twe matuku tuonera gikwirivariva yes tondu riu ri muthia ri no kurikara wega na no turimenya uria kuricoka guikare na kuhane tondu no kone nie ndirariria deputy president ri no ndimwire Kalonzo ri ona kuhana atia kana atia ndukoe thimu ciake ndukoe thimu ya mundu ucio thimu ya mundu ucio tiganayo tondu thimu ya mundu ucio ri ni gucoka ku disorient yes na kurute riri njira-ini iria we ogerete ya gwetha kura yes riu wai atiriri we wina bilioni 4 asa bilioni 4 unajua mimi napitaka katikati hivi kama mnaniangalia mnioni ogero iwe Kalonzo ni atuka no menya hindi yo ndui hindi ni hindi kwa rwago ni bara yake yakiriirie uko gya igatiriri ati ndire nyoro herire Kalonzo aingire UDA ni kuheo gite gya speaker wa bunge akondo oria riri aikara na baba magiturite mari arata na baba ihinda iraya muno ndugikorwo nae na mundu rakwira wihingire nyumba ona ni ndigikorwo na ndugu yo ya kumirana ndunginjira thie ndihingire nyumba aca utiri kindu ta kiu atarire Kalonzo mbere na pembiru wa urobe kira Kalonzo enu okunyita pembiru Kalonzo akinyita pembiru na irona nagio kwa vera ndio hiyo pembiru yo Kalonzo ameshika mwiki indo hau anionete mbeca akionete ka milioni akakenda nyamu yo yes nionete mbia timenya kura ciacokire guthii tondu arimu matiakeheirwo kindu egegwire wera hotetiri ndio bururi uyu uri ukaigua nyina ngari akwira atiri arenda gitiri we ugaikara theru umwirorere nyone muthako wone muthako tondu ngeciria ati kwendia kanyamu gakwa ke handu ati ndukanyite kindu gia kwendia muthuri ndimunengere ndimuraria ati gite gia Kiambu ni turaya we no ikare uguo thimeirie oro uguo wone ki
Wona muthako. Wona muthako. Tondu mundu ndio akahe atwara. Yes. Yoko. Na ndugeciria ati andu acio nao no akigu. Acio raigua makiuga ati me mwana wa oka. Hari okuria marorete. Yes. No kugwetana guku muingi-ini mataragweta. Guthie nginya haria muthia-ini ri. Haria reve-ini ni ndira doubt. Yes. Hau uguo. No gakorwo ari hau. Hari mwena wa oka ari wiki. No ni kuratuika magithio ro uguo ri. Ni magatuma tucokere githurano. O magithie nginya irebe-ini. Magithie nginya meoka. Meoka. No andu aingi wadadisi ri. Ni maraiga ai ukinya muthia ri. Toro campaign. Ati na inyo ucio wa mbia. Campaign mathigota gwika nginya Mandera. Etangura. Anaiguira mundu gwitwo Gideon ni aretangura we. Ndwahenirie my brother we. To mutware Tanzania akagure ngurudi. Akagure ngurudi. Ego alala unji bidi yake ya president. Kegwire. Nikutoanishana. Hiyo ni. Hiyo ni disora akora kwa ito. Aithika muno. Akusalavia sana. Atumadirikane riri. Twari na ndagitari kama ule wa Lanet. Munya waira kuria Marendigo. Okay. Na arandehera muthuri wetagwo Mungai Express. Yes. Wa kuria Njororoko. Na nakinjira njuke ngugeithie muno umuthi. Nazarimika sana. Ngugeithie ni kama demo Afrika. Nimesalimika sana. Ndoni akirete billboard na muno haro